na twĩ thukuru wĩ ngumo mũno gũkũ ĩkaine ta Kajiado Township Secondary, na gũkũ kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya kũrehe mathandũkũ ma gũikĩrio kura nĩyo ĩrathiĩ na mbere, na nyambe ngwĩre atĩ mĩhang'o ĩno ona ndĩkinyĩte nuthu ya gũkorwo mathandũkũ mothe makorwo magĩgĩkinya gũkũ. Nĩtwakorwo twaria na abitha aigana ũna arĩa marũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno makiuga atĩ gũkinyĩte mathandũkũ 22 na kwagĩrĩirwo gũkorwo gũgĩkinya mathandũkũ 87, na kwoguo nĩ kuga atĩ tũgũkorwo twambĩte hema ũtukũ wĩ wothe. Njambi tũthiũrũrũkĩte gũkũ kaunti ya Kajiado, nĩ tũthiĩte thĩinĩ wa icigo ciothe ithano cia ũmbunge cia kaunti ĩno ya Kajiado, na kũringana na ũrĩa gwatinda mũthenya wa ũmũthĩ mĩhang'o nĩ ĩgũthiĩte o wega, no nĩ kuma na atongoria matiganĩte arĩa megũkoragwo magĩkiuga hihi gũtirĩ na ũma na thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno. Ũmwe wao arĩ mũmbunge wa Kajiado East Peris Tobiko akiuga atĩ ũrĩa maracindana nake gĩturwa kĩa ũgavana hihi nĩ agũkoretwo atĩ nĩ agũkoretwo na maratathi ma gũkorwo magĩkĩrio kura, na akauga atĩ hihi mĩhang'o ĩno ĩngĩgĩkorwo ĩgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire nĩ aya gũkorwo akĩyeheria thĩinĩ wa gĩthurano-inĩ kana kĩama-inĩ kĩa UDA, no nĩ ũndũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra na njĩra nguhĩ na kinyi mũno makĩria. Nyambe ngũhutĩrie cigana ũna ciĩgiĩ kaunti ĩno ya Kajiado. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuona kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene mũno makĩria thĩinĩ wa gĩturwa kĩa ũgavana, harĩa arĩa maranyotera gĩturwa gĩkĩ nĩ ana. Ũmwe wao arĩ mũmbunge wa kũrĩa ũguo Kajiado East, nĩ ndakorwo ndakwĩra ũĩkaine ta Peris Tobiko, oro ũndũ ũmwe na mũmbunge wa kũrĩa ũguo Kajiado South ũĩkaine ta Kato Ole Metito, oro ũndũ ũmwe na Francis Meja ararĩ kana arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa hau kabere thĩinĩ wa NTSA, na mũikari ũmwe wa kuma kũrĩa ũguo Kajiado ya rũgongo ũĩkaine ta Rachel Macharia. Na kuona atĩ mĩhang'o ĩno ndĩrĩ ĩrakĩambĩrĩria gũkorwo gũgĩtarwo kura kuma gĩturwa kĩa MCA twambatĩte ũguo nginya gĩturwa kĩa governor, nĩ kuga atĩ mĩhang'o ĩno gũkorwo ĩgĩgĩthiĩ no twahota gũkorwo twĩ gũkũ nginyagia hihi rũciũ rũcinĩ, no nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩra mwĩroreri wa Inooro TV, na ũndũ kũringana na arũgamĩrĩri mĩhang'o ĩno marauga atĩ maya gũkorwo makĩnyihanyihĩrio wĩra, kuona thĩinĩ wa icigo igĩrĩ cia ũmbunge thĩinĩ wa icigo ciothe cia ũmbunge ithano kaunti ĩno ya Kajiado, igĩrĩ ciacio citigũkorwo cigĩtabanio ithurano kana citinatabanio ithurano cia wamũrani gĩturwa kĩa ũmbunge, kuona atĩ mũndũ ta Mary Senator nĩ mũmbunge kana nĩ senator wa gũthukio gũkũ kaunti ĩno ya Kajiado kuma kũrĩa ũguo Kajiado East, ahetwo tigiti wa 1 kwa 1 nĩ kĩama kĩa UDA, koguo makiuga ndararĩ na mũng'ethanĩri, na koguo matirarĩ na wĩki tiga kũmũhe tigiti wa 1 kwa 1. Oro ũndũ ũmwe na kũrĩa ũguo mwena wa Kajiado Central kũrĩa Anthony Kiroken ũrĩa nĩ mũtwarithia wa ndege onake ahetwo tigiti wa 1 kwa 1, makiuga atĩ kuona atĩ rĩu thĩinĩ wa icigo ici igĩrĩ cia ũmbunge matigũkorwo magĩgĩtara hihi kura icio, nĩ maya gũkorwo makĩnyihĩrio wĩra nĩ ũndũ gũkorwo hihi ũkĩmateithĩrĩria na njĩra nene. Njambi ũndũ ũngĩ ngwenda gũkorwo ngĩgĩkwĩra nĩ atĩ gũkũ kaunti ya Kajiado matorĩa maũndũ makorwo magĩgĩtinda nĩ tũgũkorwo tũkĩtarĩria mwĩroreri mũno makĩria ũrĩa ithurano ici gũkorwo ikiumĩra. Mũhuhu gũkũ kĩonania makiuga atĩ hihi kwaya gũkorwo barathi nĩ igĩrĩ, kuona atĩ arĩa marahĩtahĩtana hihi kuma hĩndĩ ya kambĩini cia gũkorwo makiuha mũingĩ ũkorwo ũkĩkĩmathura nĩ andũ erĩ, na nĩo mbunge aya erĩ arĩa marahĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa governor. Nĩ ũndũ tũgũkorwo tũkĩrora na kinyi mũno makĩria, na ũrĩa ũgũkorwo agĩcindana thĩinĩ wa gĩturwa kĩa ũgavana gũkũ kaunti ya Kajiado egũkorwo ena mweke kana magakorwo hihi magĩgĩcindana 1 kwa 1 na governor ũrĩa wĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩwe Joseph Ole Lenku, ũrĩa ũraheirwo tigiti wa 1 kwa 1 na nĩ kĩama kĩa ODM, oro ũndũ ũmwe na ũrĩa warĩ governor wa hau kabere ũĩkaine ta David Kidienye
acio ni aria megukorwo magigithie kihitahitano-ini kia ugavana kaunti ino ya Kajiado githurano kiria gigatabanio mweri wa 8 na ni undu tugikorwo tugikirumirira muno makiria no maya mothe cira wa gutuikania ngano na thawani ugukorwo kimenyeka hwaini wa umuthi kana ona rucini rwa ruru turorete na nitugikorwo tugikirehera mwiroreri wa Inooro TV maundu uria megukorwo magikihanika imwe kwa imwe egukorwo wa mbere gukorwo agikimenya thaici uguo nyambe gutware kuri uguo county ya Murang'a kuria Victor Kinuthia nake abite hema kou abe atwire umuthi county ya Murang'a ri gwatinda atia na maundu thaici uguo makinyete ha kuri we Victor. Thank you muno Jenga wa Wambui na ni motoguo wauga umuthi ndatinda ngiriunga matura matiganite guku county-ini ya Murang'a na tumire kana twambiriirie mihango eno mathaini ma rucine twina muhuri wa mbica witu Dennis Kabiro na twambiriria guthie matura matiganite kuona mihango ire gutwarithagio na mbere no undu uria urikirie kwiyumiria ni ati mihango eno ni korirwe gicererwo tu kwa ihinda inini kumana na mbura nene iria iraire kiura na iria irokire kiura no yacoka gutwarithio na mbere wega na ndagika eno turaria nawe kana twi thukuru-ini wa airetu wa Ng'araria guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kandara kuria maumirira maya megukorwo makianirirwo wona kura ciothe ciarikia gutarwo no ndikwenda kwaria muno ngwenda twambe twaranirie na amwe ya aria megutabanagia mihango ya umuthi wambiriria na ritwa riaku twire urugamirire ki na mihango eno ithire na mbere atia. Marito makwa ni Thuku wa Kanyoro nenie nyuma deputy returning officer na tukurugamirire githurano guku Murang'a na githurano njuge otaria andu aria ange maugaga Kenya mukiuma kiega na kuma na challenges na nituhetire gucikava thiku ithatũ tutikoretwo tugikoma nigetha tuhakikishe ati mubango wake wa githurano giki ni wagirira na nima nituona uhotani wa Ngai na gutiuma na ngui gutiuma na bara na andu maumira na mathura na wega. Guku turi niki gietereirwo thaici twi Ng'araria Gaos thiini wa Kandara niko twina tallying center ya county na twetereire kumenya aria marashinda na nitukumenya ku women rep nitukumenya giti kia governor nitukumenya giti kia members of parliament na nitukumenya giti cia MCAs aria mashindanire koguo twetereire results icio na no iraingira ituo kadhaa thaici ni cingiritie maumirira na ni try expect go celebrate aria mashindite. Thank you muno. Jitekeria twarie na abithonge haha na njira nguhi twire mihango eno ithire atia netanyitwo kurika mathaa mariku kuma riu. Okay, amaretwa ni Peter Mbogo murugomereri wa kiama kia UDA thiini wa Murang'a county no muthe nyuma observer wa githurano giki na ruhonge rwitu rwa National Election Board ni rukwihariria na njira njega. We can give them credit of 99% na mihango eno ni thire wega gutire kundu kuma na ngui na gutire andu macereirwo ni undu wa itumi cia human error kana kwaga miharirie no undu wa challenges cia wetha kuringana na uguo mwandiki witu wa mohoro uga uguo ni turoria andu magena na ukiririria na twina uma ati result irikwanirwo thiini wa muthenya wa umuthi ni uge wa andu wa Murang'a na andu aria mathurire akomarugamirira. Thank you very much. Thank you muno na Jambi itana gucokeria mwaro ungijitikiria tu njire mwiroreri wa Inooro TV kana mwiroreri wa Inooro TV kuma county ya Murang'a ni ati giti kinene kiria kiuma na kihitahitano kinene guku ni mubunge wa tumia kiria kiuma na huraniri atatu wa mbere ni Beatrice kana etagwo Betty na kwina muhuraniri ungi wetagwo Rebecca wa ruguru wa Kinuthia na kwina muhuraniri ungi wetagwo Rusi Ngugi uria ukoretwo ari mubunge wa guthukio bunge-ini ya county ya Murang'a na kuo kuria gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya kuma na huraniri ana magitongorio ni Stephen Macharia Gacau wa Mbuthia Edwin Mugo na hamwe na Anthony uria unanagio Tamaina wa Mai acio nio megukoragwo makihuranira giturwa kia ubunge tukiringa kuria mwena wa Kange makuma na huraniri ri Johnson Mukuha na Peter Kihungi acio nio twetereire kumenya no ugukorwo akirirukia tigiti wa UDA tugacoka tukahituka mwena wa Kiharu tondu ku tigiti uri na mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kuona gutire mundu marangethanira nake tugoka guku mwena wa Maragwa na kuo ku mubunge Miri wa Ithira kana wa Maua onake ndaroneka makibingana na mundu wothe koguo tigiti no wake tukaingira gicigo kia ubunge gia Kigumo kuu nakuo ahuraniri maumeri Eric Kamande
uria urakoretwo ari mutongoria wa ari aige bunge-ini ya kaunti ya Murang'a hamwe na muteti Joseph Kanyoro uria nake makorirwo makihuranira ri na twetereire kumenya no gukorwo akirirukia tigiti tugithi kuria mwena wa Kandara nake mubunge Alice Muthoni wa Home onake gutire mundu megubinganaga nake koguo tigiti-ini wake na tukirikiria na gicigo kia ubunge ni twakorwo tukiuga icigo iria igukoragwo ikihuranira itura icio ciothe koguo maumirira maria twetereire ni MCAs kuma wadi tiganite na icigo cia ubunge icio ithatu mekuhuranagira na icio ingi ni ndakirikia gukwira na ni ndariganirwo ni gicigo kia ubunge gia Gatanga ku wakiri Edward Muriu gutire mundu mekubinganaga koguo mathaa meguthianga ni tugukorwo tukimumenyithia uria maumirira maya kana aria megukorwo makihotana aria megukorwo makiyukia tigiti uyu wa UDA tuguthie na mbere na kumumenyithia ni megukorwo makihotana andu-ini ha muhuciri bisha witu Dennis Kabiru kuma guku Ngararia Kandara kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia Jambi wa Njau ngucokerie mwaro. Thegio muno Victor Kinuthia na Dennis Kabiru kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inoro thaa 3 ngatho cia mwanya kuri andiki aitu othe a mohoro ni undu wa unyitaniri wanyu mwega na gutigirira ati mwiroreri witu ni ikara akimenyaga maundu maria mothe marahanika kaunti-ini itiganite na icigo-ini cia ubunge itiganite ngatho cia mwanya muthie na mbere na wira ucio mwega na muthie na mbere na guikara mwe maitho nigetha mwiroreri agaikara akimenyaga ati ena ritho rimwiroreire handu kaunti-ini itiganite hau niho tugutirira muthenya wa umuthi nie ngetwo Jambi wa Njau mutauri itu na njira ya cikwetagwo Stanley Kinyanjui na mundu gwetwo Njoroge James aranjira mitambo-ini muno eroreire mohoro ma Inoro TV gai no tukomwega wihiro ni thayo wa mwathani tumania muthenya wa rucio. Nenie kuriuka na nenie muoyo ni mwehia no athambia na maithori make witikio wako ni wako